Mũgũnda-inĩ ũyũ ũĩkaine ta Moi Farm kaunti-inĩ ya Machakos nĩkuo mũtambo ũyũ wa mbarabu ya kũhehia irio na mĩthemba ya matunda wakĩtwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩũĩkaine ta Selax kuma bũrũri-inĩ wa Jeremani. Mũtambo ũyũ na ũrĩa ũhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 3.5 nĩguo wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrĩhũthagĩrwo nĩ arĩmi a kuma kaunti ya Machakos na Kitui. Arĩmi a mĩciri, arĩmi a mboga, arĩmi a makorobia, nyanya, rĩu ta rĩu nĩ ĩkĩrĩtwo nyanya na gĩtũngũrũ, and like ha nĩ ndĩronire kwĩna ũrĩmi mũingĩ mũno wa nyanya. Rĩu mangĩ preserve nyanya icio haha na facility no ina tan 5 na meterere just another 2 months nyanya igũkorwo ciĩna mbeca mũno. So it's only working on batteries off grid. There's no power here in Kitimani, and you see the machine is working. And the temperature we had inside, we should have normally 6 degrees, and when I arrived we had 7 degrees. Icera-inĩ ritũ gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakora arĩmi a kuma kaunti-inĩ ici cierĩ mokĩte kwamũkĩra mathomo ma ũrĩa mũtambo ũyũ ũrĩrutaga wĩra ĩta njĩra ya kũhũrana na ng'aragu amu irio nyingĩ itigũcoka gũteo nĩ gũthũkanga. Naomba na nashukuru na nawaalika wote wakulima wa sehemu hii. Hakuna haja ya kuacha mbegu au matunda na mamboga yaharibike. Leteni hapa ili yaweze kuwekwa, yakiwekwa mtayauza yakiwa mbichi. Nataka wakulima mboga zote zile wanalima wao wakilete hapa, kwa sababu mali nimemasimamia mpaka Kithioko, Masinga, Eyata, Ndalani, Kidhimani, wao wakilete mboga hapa ndei. Na kula kama hii ambayo haihitaji sitima, ambayo inahitaji miali ya jua, ni mashine ambayo itasaidia pakubwa wakulima ambao wanalima kilimo cha mazao ambayo yanaenda nje. Maabitha a rũhonge rwa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Kitui na Machakos onao matitigĩtwo na thutha makĩgathĩrĩria gĩkundi gĩkĩ makiuga nĩ mekũnyitanĩra nĩguo gwaka mĩtambo ta ĩno matũũra-inĩ mangĩ. Pata teknolojia hii sasa ni wakulima wakiwa na ile hakikisho kwamba chakula yao haitapotea, itaenda sokoni na yote chakula ambayo itatolewa itakuwa pesa. We will pilot this project together with our partners, and if we find it working, definitely county government is going to come in and ensure that our farmers' produce is not wasted in the farms. Onacio thirikari cia kaunti ya Murang'a na Kiambu kũrĩa kwĩ matunda maingĩ no ciũrĩtio kũhĩmbĩria mũtambo ũyũ. Ũyũ nĩguo mũtambo wa mbere gwakwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kuma bũrũri wa Jeremani no rĩhũthagĩra hinya wa riũa. Thirikari cia matũũra kũũrio kũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ nĩguo iũtheremie matũũra-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Machakos, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.